twacokereria kurunga igire haria twina Margaret Wairimu wa Maina. Na Margaret Wairimu wa Maina niwe murugamiriri munene wa Hagon Restaurant haria mwena wa Roosters. Na Hagon Restaurant marugaga ciũngũyũ. Ndero ni mutonyidige kuga thamaki njuge ciũngũyũ. Na ciũngũyũ ni cio Gĩkũyũ. Na riu eha nigetha gututeithiriria biashara citu irugame na nigetha tuthie na mbere na kurathimwo wewe ina biashara yaku ri to nginye korwo ya ciũngũyũ to nginye korwo yaki ni thiri eguka gutuhe ariri hihi hoteli yaku iria waneka ri kana undu wothe waneka ri ni atia utakoragwo gika thengia yate Ngai niwe urathimaga tondu ni njitikitie Ngai niwe uheaga andu favor kana kwendeka ni kuri maundu make nake Ngai yendaga wike thutha waku kuheo favor ri ni kuri maundu maku wagirie gukorwo kihingia no ti gweterera favor theri o waturie maru ri thio gathambia thaburia hihi wega no ni kuri mana thambia na hihi makaga andu na Hagon Restaurant ri niki mekaga ngwiraga we wa bata ndukanatangwo ni mundu angikorwo ndumuhiteirie ri angikorwo ndureka mundu uru ri no nyende ndukanatangwo ni kindu kana ni mundu na no nyende kugayana thiri imwe ndamenyire na kairitu ka nyumba ndandekire kamwe kamukurinu kairitu kau kanjirire atiriri kiria ekaga geka kerutanagiria wira wako muno ati akiuma kou gutire muiritu agoka arute wira take na nima riria muiritu ucio athire ndire ndagia muiritu take na riu ri iyo niyo thiri ya maundu mothe maria wagirire gukorwo gika nigetha tutonge ati ika undu ati wauma hau matikona mundu tawe nigetha tuthie na mbere na kurathimo. Hallelujah. Margaret Wairimu horo wa rucini ni wega muno ndamwageshi kwanyu ni kwega? Ni kwega muno. Umire mwena uriku? Nyumire mwena wa Bahati. Bahati Nairobi. Maina ari okuo? Maina ari okuo. Maina ni sweetheart? Maina ni sweetheart. Tukiambia mwire oka undu ha mundu wakwa ni undu wa mothe ni muthenya wa tumia. Okay. Kenya birire kugeithia my sweetheart Anthony Maina kabisa. Ndimwendete amenya ndimwendete muno. Hallelujah. Na ndikariganirwo ni my son Maxwell Konya. Wow. Yeah. Ika maino nigatho muno ni ndu waku guka na nigatho ni ndu wa gwitikira guka kugayana na ithui rugano rwaku o tugithiaga na mbere na kuona uria tugutonga turaugire mwaka uno nginya tutonge. Niguo. Margaret Wairimu we mwana wao wa nyina wao waciarirwo mwena uriku? Ni maritoita Margaret Wairimu Ikonya. Konya ni baba. Wow. Ni njiarirwo mwena wa Nyandarua Ndaragwa mwena wa Shamata. Ona wewe wa gwitu? Ndi wa kwanyu. Ndona ndakwira gwitu no kuo kuma miji no kore mutu ahinyiriirio ma nima na nturahope ntwacagurire Kimemia ni gututeithiriria mwena ucio na ithuruka to iragitugia ma riu niwe wagirwo ni gutuninira maundu mathina macio nikio twamacagurire na mena Mr Kioni niguo nigetha magiturore miena ya waru na iria na magikire barabara gwa kungu na gwa kungu na kuria muthama nigetha bara ikiagire nigetha na transportation ikorwo icia niguo riu nie ndi mwana wa mbere wa Mr James Ikonya Kibe mena mire wa Njiko wa Ikonya. Gwitu tuciaritwo turi andu atano. Ndina my sister etagwo Catherine Nduta, my brother Samuel Kibe, Masi wa Buye kuria wa Johi Girls, na wa last born etagwo Eric wa Icungo. Ndaragwa riu mwathiaga Ndaragwa shopping center? Asha twathia Shamata. Ni kuri ga shopping center iyo niyo yari town itu na hakuhi na haitu. Wow. Ugikura ri ni maundu mariko ririkanaga mwakurirwo mwina family ihana atia hihi ni mwehotete muno mwari gatagati? Teke njuge twari gatagati. Tutiari oru na tutiari ega. Baba ari murimi njorua. Wow. Tondu ono muthi uyu ni oikaine ni murimi wa waru na wa iria. Reke njuge no ndimucokerie ngatho together with my mom ni hau nginyete tondu waru icio na iria riu wangeci nicio cia thomithirie agikinya hau nginyete. Ni mathina mariku wanagerera muturire-ini waku? In terms ya shukuru ni twathomaga no after ringi twa shukuru tugathie gutaha mai kuraihu muno. Iyo yari challenge tondu ni urabatara gwika nginya homework yaku ni uheirwo mawira chores ni your mom so igako challenge muno nginya
airĩtu kũhĩtũka Nĩguo. cukuru. Then nĩtwacokire tũgĩthiĩ, nĩndacokire ngĩthiĩ secondary school away from home. Ndabũndire kũu kwarĩ na challenge tondũ ta fees twaingatagwo now and then. Nĩguo. Tondũ ta rĩu ũguo ũraigua ũkiuga rĩngĩ broker nĩ ikũgũra waru ũru. Mũno ma. Rĩu baba ehokete harĩa rĩ, nona nĩ challenge. Nĩguo. Iria narĩo the same. So ũkauma na kũingatwo ũgaikara mũciĩ wiki ĩmwe. Nĩguo. So ukiuga nĩ gũcokereria rĩ, andũ nĩ mathomete mũno. Nĩguo. So that was another challenge. Nĩguo. Wairimũ ũkĩrĩkia thekondarĩ wokire Nairobi, kwao na wokire gwĩka atĩa? Nairobi rĩrĩa ndokire rĩ, ndokire ndĩ ta house girl. Yeah. Wokire kwao wĩta house girl? Ũrĩ wandĩkirwo kwao kwa mbere? Ndandĩkirwo kwa mũtumia wĩtagwo Jane. Nĩ anyitire wega, and I thank God. Wow. Akĩnyita ta ndĩ mwana wake. Wow. Nĩ ndarutire wĩra, o ndĩrĩ ona kĩoneki gĩa kĩtari. Wow. My dad no anjĩraga nĩ ndĩretha mbeca, nawe ng'ang'ana, nĩ kũra ndorire mũciĩ nĩgetha njũke nyandĩkwo wĩra. Nĩguo. My dad ndendaga, but we planned with my mom. Wow. Ngĩũra mũciĩ, njũke njethe mbeca tondũ ndendaga gũthiĩ college. Wow. No ngĩcokia hau thutha. Itanoka Nairobi rĩ, nĩ ndakũragwo after form 4, nĩ ndorire ngĩthi Meru kwĩ my aunt. Ndathi kwa my aunt arĩ ta hũka, ameitagia tũindo twa mbau. Nĩguo. So harĩa aunt nĩ athire akĩnyandĩka kwendagia tũindo twa mbau. Rĩu ũhoro ũcio wa business niĩ ndwanyingĩraga ũguo mũno. Ndarĩ na career yakwa holdĩte ya catering. Nĩ kwendeta wendete kũruga mũno? Mũno. Ona in fact ona twahinga cukuru, baba nĩ augaga Wairimũ nĩ atigwo mũciĩ atũrugĩre, aya angĩ mathi mũgũnda. Nĩaiguaga irio ciaku no nĩaigua irio ciakwa nĩ iroka ũndũ. Nĩguo. Aigua mũkarangĩre yakwa nĩ mĩega, gacai nĩ kĩega, gĩtũngũrũ gĩkahĩa gĩkatuĩka brown. Hau nĩho ndatire experience. So ngĩenda wĩra ũcio mũno. Nĩguo. Rĩu ndauma hau Meru ngĩũka Nairobi. Nairobi ndokire kwandĩkwo rĩu ta house girl. Nĩ ndarutire 2 years na ngĩcoka mũciĩ. Baba akĩnjĩra ndĩ na mbeca ici, nawe wĩna cigana, na ngĩmwĩra ndĩ na ici. Ngĩthiĩ college harĩa Needs. Warutire wĩra wa maid mĩaka igana? 2 years. Wow. Ũgĩsavagi? Ngĩsavagi. Hĩndĩ ĩyo gũsave kwa bengi? Ndacibaga bengi. Wow. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo warĩhagwo mbeca cigana ma? Ndarĩhagwo 5,000. Na ũrĩ ona kĩoneki? Na ndĩrĩ ona kĩoneki gĩa gũthiĩ college. Tarĩria mũndũ wĩna kĩoneki haha, airĩtu aya ciana ici cia thikũ ici marenda gũikara thĩ, marenda metherwo wĩra ũrĩa mathomeire. Hihi no ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mwana ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ ingĩũmĩrĩria especially airĩtu matige kwĩyananga, yes, atĩ nĩ gwetha sponsors, atĩ mamu sponsor nĩgetha wone daily bread. Athuri akũrũ ta gũte. So nĩ ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre, rora kaũndũ kangĩgũteithia ũgĩe mbeca, ũsave, ũhote gũthiĩ next step. Ona ũkĩra mũciari niĩ ndĩna 2,000, nĩ egũkorwo na bidii ya kuongerera mbeca ingĩ ta 2,000 ũguo. Toko makĩonaga nĩ megũcong'ia kana nĩ mekũirwo makĩruta wĩra nĩkĩo mathiaga gwĩ aca. Ndiũĩ ciana cia thikũ ici tondũ tene tiguo kwarĩ. No tũrauga tũrathiĩ na generations. No andũ nĩ matige kũiga that in mind. Nĩ gĩtĩo gĩaku. Nĩ gĩtĩo gĩa, wĩhe gĩtĩo gĩaku, tiga kwĩtĩkĩra kwanangwo. Thiĩ wethe kaũndũ karĩ kũrehagĩra, onokorwo nĩ ciringi 5, onokorwo nĩ tũnyanya ũgũita, ũthiĩ ũgũre thoko, ũke wendie, wone ciringi 20 ciaku, rũciũ ũgokĩra. Ũndũ ũcio nĩ kũhe courage, ũtige gũkorwo wĩ idle mind. Tondũ idle mind nĩ ĩrehaga maũndũ matarĩ mega. Njuĩrĩ ya goro na gakari na nguo ya goro tigana nayo, nĩ ũkamĩkia. Tigana nayo, ĩyo rĩ. Haya, ndaigua wathiĩ NIBS? Ngĩthiĩ NIBS harĩa Ruiru. Ngĩthoma 2 years. Ndathomire hospitality management. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũbeca wĩcĩvĩire? Hĩndĩ ĩyo nĩ tũbeca ndecĩvĩra. Mami acoka na baba manyongerera tũbeca. Makĩnjĩra thiĩ cukuru. In fact, nĩ my mom wanjĩrire ũgũthiĩ cukuru ĩno. Ndĩramĩiguire radio-inĩ. Hĩndĩ ĩyo no gũtiakĩrĩ na TV ũguo mũno. Akĩnjĩra ndĩraiguire NIBS njega tondũ maraugire mwana no athome ona gũtarĩ mbeca,
uthi warie na mwarimu ugacoka urihe riria ukona riu nona kimera gitu ni after 3 months so ringi waru ni kwenjwo irenjwo ringi kenjwo ringi after 2 months kana 3 months no wina nuthu mbeca nuthu so mami ni anjiraga tuthi twarie na secretary nigethe tikire mbeca nuthu hindi ndikara hostel ndire gwa guthi ugithoma ukirikia ngithoma ngirikia 2 years ndathoma ndarikia ni ndathire internship Sarofa Stanley. Yeah. It was God kuona ku. No wagwetheire Sarofa Stanley? It's my cousin akoragwo haria akoragwo presidential escorter. Ugithie riu ugitwara marua. Riu ngitwara marua akinjira hu uria ngune ngine FNB manager na ngitwo ngiambia internship yakwa no ni ndirenda gukindira handu hamwe reke ngindire haha wauga atiriri na ni ngwendera mwiroreri na mwana muno uri urerorera one ati ona thengia ya Wairimu gukorwo ni mari na mundu ungi amutwarire marua ri gutiagiririe athia ndikwo meidi acoke athome na mbeca icio cia meidi ongererwo ndugecirie mundu wanyue guguteithia ati o uguo no nginya uthie cukuru ugiginyane to ni angiaregire kwandikwo meidi haya hau ni point iyo ni ndatindika tuthie na mbere ukiruta wira Stanley Sarofa ngiruta wira Sarofa internship yakwa ndiathirire itanathi guthira ndigitie wiki imwe ri ukigia na chance ya wira makirora the trainers aria mari kuo makinjagura nyitirire position ukwandikwo Sarofa thutha wa gukorwo wi meidi hai hallelujah tuthie na mbere nie riu ngiandikwo ndutaga minibar ndari minibar attendant ngiruta for quite some time 6 months gicoka ngiuma tondu yari contract igithira ngiuma ni ndathire mukawa witagwo County Park Hotel kona ha Ruthuri Avenue ndathie hau ni ndarutangire wiki imwe boss wako wetagwo Madam Royce na ndamugeithia muno hallelujah Madam Royce ndathi ku ni anjirire atiriri your work is very good you don't deserve to be a waitress da praita ta waitress no arora wira wakwa akinjira no ndwikire supervisor yeah by then I was pregnant Maina okira hawe nawe kai Maina nake atanda na gieterera nginya kidogo Maina okira hawe okire okimusavu irio kiona Maina mukuonanira ku Maina tukuonanira Nairobi andu ni mathia gucerekea oguo mukonana kidogo hau niho tuonanire mihitukanire-ini na andu na celebrations ini haya tutige na Maina tondu renda guthi ha Hagon Restaurant wacokire guthi hoteli iyo atia Hagon Restaurant Hagon Restaurant ndathire data operations manager kuma riu guku County Park ndathire hoteli haha itagwo Eagles ngituika ta manager then after there ngithie ngi-apply Hagon Restaurant ta operations manager yeah wambiririe ikiambiririe kana wamikoririo hau ndamikoririo hau Hagon Restaurant ri ni handu murugaga thamaki na njira nene muno ni mwendagia thamaki nyingi muno mwendagia thamaki cigana kwa muthenya no twendie 500 pieces wow matandatu depending on the day njori atiriri niki mwikaga otiganu na yangi kana wambiririe ha waigira Hagon Restaurant wamikorire hana atia nigetha umiwe Hagon Restaurant ri ndamikorire rio njega no kwina some improvement njikite tukahota ku maintain customer aitu for one cleanliness quality ya thamaki na size yeah niki gitumaga client more hoteli-ini kana maikare kana biacara-ini yo yothe wa mbere ni utheru wa irio iria araria wa keri ni service service ni kuga atiriri customer the moment aingira hoteli ri wamukaribisha na njira iriku hau niho service yambagiriria ukamwira karibu ukamwonia direction no ikwe ni muri mbere kwi customer thia ri mbere hoteli
matiramenya kuria mangiambia no ni makora mundu kuma guide niguo wenda giki ambia haha wenda kiria ambia haha iyo niyo itagwo service aikara haria thi akerwo ikarira giki nikio giti karibu sana ngwenderie ki gathamaki gaku gatana hiari kwina ndirendia tu juice 1 2 3 iyo niyo service customer akona atiriri ndiroka haha na ni ndirarorwo wega yeah. Turathi na mbere na kwaraniria na Margaret Wairimu na niwe murugamiriri munene wa Hagon Restaurant haria mwena wa Thika Road na nitugukorwo tukioya thimu yaku na hihi no ukorwo na kiuria giothe ni waigua Wairimu ari maid na gukorwo kwe maid ndugutiagiririe agakinya nginya kiandikwo hoteli nene na riu arathie na mbere na kurugamirira hoteli iyo irathie na mbere na kwendia thamaki makiria na njira nene muno no akigwa muthenya umwe ni mendagia pieces 500 guthie na iguru ni uri andu mokaga na hihi no ukorwo wina kiuria kana kindu ngenda gukorwo kiira Wairimu tuhurire thimu kuhitukira namba iyo imaguru-ini maku na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kunyitanira nawe Wairimu. Yes. Thegia ya maumagire hihi ni andu tondu ndungigikorwo welcome andu othe ni training mwikaga tondu ni uthiaga handu gagikora handu angi hoteli uraigire ura welcome ni iritu mena manyira matirenda gukorwo matiragukenerera matirenda gukwenderia wa mwitania burite mwamba gutrainia andu kana mwikaga atia na nikio hena kothi itagwo kitari kana restaurant service mundu ucio kaingi ungi ira depend na kirathi kia andu kiria ura expect haria so for one ni njikaga training otora ndakwira ni ngoragwo njikite hospitality management so part ya training ni ndimiui ringi muiritu uri haria ni apply wira iyo ni attitude yake no geria kumucenjia umwire customer oka tiga kurehe muthi ciaku ni ndimeraga waingira wina stress cia mucii stige haria gate-ini ukiinuka ucioe the thing is wona waingira nona customer oka muonie nduri na undu so training ni twikaga most of the time na riu tondu mwendia wa hoteli rugagira mundu andu matoe kana makahuta kana ni meguka ri muruga ona mwihoko andu ni meguka reke tobe tu ethimu okay. Hello Wakiko wanate mutire na uru Ebeneza ucio John Ebeneza meigira kabisa na ate mutumio cyo retu atia etagwa Wairimu ko anate ni kwega muno akwira Wairimu uri ratubundithia kana uri ratubundithia gutumiriria muno Wairimu niguo aikorwo mire kirathi gia thi kaigua tikire wari meiji niguo na kaje gicoka ikuwe iguru kijana gukinyite niguo ngai arakurathima muno tondu thaici aria wari kathi ya riu ikathi ya iguru niguo mundu agera ukinya hau ukinyite Wairimu uri agikate kana ni kuonekana qualification fulani niguo na iguru no ageithio no agunja ni ndageithika wa ngoja wa strong with Nakuru studio kabisa na agetuikire service Kenya thank you tuthie na mbere hello we Jerusalem kohana atia wa Njoki wokira gutari kimandare iyo Wairimu ndukimugeithie wa Maina mugeithie ithu tutigwaga mugeithie mwega muno thank you niguo niguo ni ndiraigua wa Njoki niguo no uri ngurika thank you muno ni egutucokeria thank you gitwe thimu ingi imwe hello wagati kijana msafi tumukumie higo ciothe onene wa Jesu uroka na njira ya Maria hallelujah rĩu angecie tavoya mbicana mbere ya gutonya thĩinĩ wa ndereti ira ngoretwo nĩ andũ makĩria ya 23 matarinde ya matarire magĩcire na nchabinya no waragia kamene Kũrega kwarĩrĩria barabara ĩno itu nĩkĩ ĩrĩkũ kuretire thina barabara ya moto ũkĩthũre na rĩu rĩ
atongoria anyu ni mumeraga ndirakimeta ndwakimetire moke haha kame matire moka Tabura mbica wa oi nitugucokereria na kijana Musafi no nyende gukorwo ngiuga atongoria a Kirinyaga ni magirire guka nigetha makorwo makiariria andu a Kirinyaga ni maroria niki matokaga guku gwa Kameme TV nigetha macokie ciuria ciao iria tondu matingihota gukorwo makigomania andu othe ni njui wa Ngirici na aria angi atongoria mwena ucio ni megukorwo magiuka ica ikuhi ndugakorwo ukimaka we muikari wa Kirinyaga na icigo iria ingi ciothe wa irimu. Yes. Wario kiuria ni nyina ni wa Njoki wa Jerusalem. Andu ni mangurikaga na kuri customer ngiuka uguo akungurikie in fact kuri a customer mataiganagira akarehe thamaki akauga ndinagwitie no akarehe dry akauga ndekwendaga eno mundu ahotaga kudiru atia na marakara ma mundu tocio. Uria tugaga ri hoteli ni ri waiter, waitress, supervisor na manager. Rigi ni waiter makorogana na customer. So waitaga supervisor kamwira tathi waririe customer uria no ringi customer uyu oka the way wa mu approach nikio arakara nikio na wamurehera irio ndaracienda so ugeta supervisor nigetha tatue cira uria so okorwo we always say hoteli-ini customer is always right. So ukumutreat uria arenda ona kisubua tukauge ni subua koguo tha ingi kaba ona hathara ni muthiaga hathara ni tuthiaga nigetha tukenie customer uria tondu turamubatara rucio na ruu rungi niguo koguo thiri ni kwaga kurakara hihi ngukoretwo ndakuria atiriri kiuria wokira mukiraga mugabanga atia thamaki icio 500 ri ni kuruga mucirugaga kana muko mwikaga atia? Aca uria twikaga ri twokira ri thamaki citu ciukaga o muthenya ni twikaga processing itu so thamaki yaingira ni ikagwo processing igathambio wega maita matatu mahuna ki ciothe ikauma tondu yukaga itari nginya ndutani ikora itari ndutani nigetha fresh nigetha ithu tukirutaniria nigetha tukahota guthambia wega nio ndirakwira quality na cleanliness riu thamaki ire yarikia guthambio ri ni umaga store yayo igoka kiria kuria yenda haria yendagirio kitchen ikauma store igoka kitchen yoka kitchen haria ciko size nyingi ni tukona turori ya kuiga thamaki icio tuthia na ihinda ria customers okorigi ni thaa 7 customer ingi aitu mambagia kuingira thaa 5 for lunch so moka haria ni tukoragwo na trolley thamaki size ciothe cibangitwo customer niwe ukaga akauga njohera karia njohereria tukamuthimira twamuthimira akona grams kana kgs na mbeca riu akauga uria arenda irugwo twikaga dry wet fry ni tuboiraga na spice kiria sauce itu ndikona spice oyothe gitunguru nyanya peke yake tondu andu cio hoteli ni ukagwo nginya ni athunguri ni referrals kana andu mamenyaga atia ni marketing mwikaga kana niki mwikaga ni turambirie gwika marketing tene turari na thina wa funds besha no thaici ngai ni aturathimite twina website citu undu andu mario kuraihu ni marahota kuingira na kumenya haria turi na haria mangiona kindu kiega hwaini wakinya mu ni mathafu mwikaga kana mwikaga atia hwaini wakinya no tura expect customer thira kindu thaa 2 thaa 3 so ni twikaga mathafu maitu thiri ya biashara o yothe niki thiri ya biashara o yothe ri ni quality ya kiria urendia na utheru wa handu haria na good service niguo ni mutungata mariku mangi mukoragwo namo matungata mangi ni twika home deliveries onawe wangecio ngienda ngurehere thamaki ya haugio muthi ndukuria kiria uraheo ni ngukurehera thamaki gaku kario kahiu niguo twika home deliveries institutions hospitals kioneki kia Hagon restaurant ni kiriku niki murona ta mugukorwo mugika uria turabanga kioneki kia miaka ingi guka ri turona tugu expand processing area itu nigetha tuhote gukorwo tukihurudi thamaki nyingi to supply institutions hospitals then twikia te branch out of even Nairobi ati ona wathi Nyeri
nwenda kuria gathamaki kega otakari uria haria Hagon ni ukora Hagon ingi haria Nyeri kana Naikuru. Na riu ri uhotaga atia kuiganania maundu macio mothe mucii Maina githeremende waku ciana mwana waku maundu ma mucii na maundu ma hoteli tondu kiumaga thaa 3 ona thinacara ni nguma wa ngeci no maundu ma gwibanga haria ni ngoragwo na beside nieri ni ngoragwo na arugamiriri a departments riu watiga wa mabangira duties ni uramenya wira waku ni set na riu ugabanga ugacoka ukainuka riu ngabanga ngacoka ngainuka the following day no njage guka tene as long as wira wakwa ni mubange niguo turathi na mbere na kwaraniria na Margaret Wairimu na no tukorwo tukienda gukorwo ukinyitanira na ithui na hihi no twende gucokereria tu maundu maria akorwo agitwira America na matatu utheru na gukorwo ukiariria customer hindi ciothe akoragwo right wende kana ndwende na hihi ukikorwo ungiona mundu arahitania muno na aruti wa wira kaba mwefutie tondu riri angikorwo customer egukaracario ni mundu ucio ria mbere ria keri ria gatatu arakario ungi no ngiri ni guguthukiria wira waku na muno hihi ni guthie na mbere na kuhoya na kuona kioneki angikorwo Wairimu ari maid na thaici niwe murugamiriri munene onawe no ukorwo ugikinya hau na no ukorwo Ngai agikurathima no ukorwo ugithie kundu kuraihu muno ndikiukana kwina thimu reke tuoye thimu. Hello turaria na ukuma mwena uriku Garden Estate abogeithie Wairimu ni kwega muno Ndio no kora tu ta ngari cio to bagukinya park yikaga Kaituke tu akimenya atiri ya wira niguo ukegaragia muro thank you Ana bikinga ko umete kuma kuria bibio niguo igo akinya au ne mwake igo Wairimu umete maid tu kwata kuma maid na ugathie na mbere guo niguo Uno pande yo kono ujaria na muno to andu ndari sekera ku yeni kumo ugo ndireka na maga mabira uigaikirie utia uikatete niguo to ndirikatira muno au ne ngurora thank you muno ugetidia nawe tidia thayo mwana witu reke tukorwo tugithie na mbere tuenge. Hello Margaret Mai mahiu no mahiu mahiu etatio kabisa kuhana atia mwana witu gutire na orwe niguo guketa kwa Wairimu ndo egapio niguo riu ni uria kwenda kuria ri uria mwana wa mundu no kwiyaria tukurora mundu wa Ngai ni kwiyaria niguo reke tukorwo tugicokereria parking na ucio ni ahoya wira hau ha parking ni kenjarie Wagici customer ni maroka na rate nene muno uria tutara expectaga na undu wambagio kahora so ni twari service parking na security ikoragwo very tight niguo tuko na securities agubanga ngari na kurora ngari icio so customer itu tumashuaga ona woka na ngari yaku safe he undu tureka ni undu wa parking he kiwanja tura expand so very soon ni mukuona kiwanja gia parking mai mahiu arenda wira ona uko ni wa guthambia indo egwika atia uri egwika no ku apply andehere CV yake niguo akurehe ku haria Hagon Restaurants ndukimwirire uguka haria Roosters Garden Estate Road ni kudehera CV yaku wa address ite kwi operations manager na job title yaku niguo Wairimu kiugo kia mwisho ni kiriku haha na kamera namba 1 ni urengienda kumiriria andu ni ndukana lose hope yes wambia kaundu kahe time tiga kurugaruga ukiugaga ati ndirambiria gaka karaga kufaulu uthie next wihe time tumite haraihu ndi twambirie na ite ithatu niguo twambirie na ite ithatu na metha imwe na thaa ici twina over 500 seats wow so
mwiroreri witu nduka lose hope iga Ngai mbere maundu-ini maku nĩ ngatho mũno wa Irimũ na ũgeithie andũ a Hagon Restaurant mere Ngai amarathime nĩ ngũka mũthenya ũmwe kũrĩa thamaki ni sawa sawa nĩ ya mũrĩmi no niĩ ndĩ mũrĩmi mdogo mũrĩmi mũnini nĩ ekũhota gũthukia kana mũkwaya kũnjĩtia iratũ tukoragwo turorete mũrĩmi mũnini mũrĩmi mũnene thank you muno nĩ ngatho mwambagĩrĩria hihi cigana mũrĩmi mũnini kana tũke twarĩrĩrie ya 400 nĩ ũgũkora nĩ ya mũrĩmi mũnini woka na family ena yaku nĩguo thank you muno na Ngai akũrathime amen